Kuringana na muigiririki wa sako ya 2NK James Kahiro, mitino mingĩ ikoretwo ikihanika icũngagĩrĩrio nĩ Matereba kwagarara mawatho ma barabara na nĩ ũrĩtie ahuthiri othe a barabara gutigĩrĩra nĩ matĩa mawatho ma barabara arĩ njĩra ĩmwe ya kũgitĩra mitino. Nĩ kahinda tutwarĩte Matereba maitũ seminars, tũrarĩ na seminar igĩrĩ mweri ũkĩambĩrĩria-inĩ, ĩmwe mweri ũkĩambĩrĩria-inĩ na ĩngĩ twarĩ nayo mweri ucio ũngĩ ũgĩũka gũthira November. Na gĩtũmi kĩa seminar icio nĩ ũrĩa Bible yugaga njĩraga kaingĩ ma ndereba ici citũ nĩ ciendaga ona iria ingĩ nĩ ikwenda kwĩrwo kaingĩ ma, ikerwo ũhoro wa ihenya, ikerwo ũhoro wa kũnyua njohi rĩrĩa mũndũ aratwarithia ngari, ikerwo ũhoro wa overlapping na maundu mothe maria megimaine na kurehe kana mangĩrehe ndiro thĩinĩ wa barabara. Nĩaugĩte ngari cia ũkui iria itakinyithĩtie ikĩro itiagĩrĩire gũkorwo barabara. Handũ-inĩ hake muigiririki wa sako ya Nyena Peter Theuri augĩte Matereba arĩa matwarithagia ngari marĩa rĩu nĩ mekwoerwo makinya marumu ma kĩwatho. Ithuĩ tũrĩ ene ngari tũrĩthiaga ho kana chairman tukona ngari yothe ĩrĩ na maũndũ mothe nĩ mega itinatuĩka tarĩ mũgomo kũrĩa atĩ NTSA twamũigua harĩa ĩrĩ nĩtuora twenda mathiĩre ho no nĩ matige gwetherera atĩ gacicio kau nĩ cracked kũrĩ kaũndũ karĩa kangĩ atĩ kũrĩ sigino ĩtanaruta wĩra rĩu ũkona atĩ hihi nĩ mbeca igwethagwo cieherwo tũrute wĩra professionally na tũthiĩ wĩra tũnyitanĩire. Atongoria aya nimoritie Matereba gukorwo na uigiririki barabara-ini gutigĩrĩra mitino nĩ yahuka kaimana. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Waweru.